Riboti ĩno yonanĩtie atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri yabangĩte kũhũthĩra ciringi birioni 7.9 mwaka-inĩ wa 2017-18 wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ, no yahũthĩrire o ciringi birioni 6.3 na ũguo ĩkĩaga kũhũthĩra ciringi birioni 1.6 iria cingĩagunire aikari a Nyeri na tabarĩra kana motungata matiganĩte. Harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thirikari ya Nyeri ĩkĩaga kũhũthĩra ciringi birioni 1.2 na ona harĩ bajeti ya mahũthĩro ma mahinda kwa mahinda na mĩcara no ciringi birioni 4.9 ciahũthĩkire, o rĩrĩ ciabangĩirwo ciringi birioni 5.4. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yagararire watho wa ũramati wa mbeca wa PFMA kuona yahũthĩrire o gĩcunjĩ kĩa 21% kĩa bajeti yayo harĩ ũthii wa na mbere. Rĩrĩ watho wendekithĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikaheo makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca cia bajeti, nayo mĩcara na mahũthĩro ikaheo gĩcunjĩ gĩtakĩrĩte 70% kĩa bajeti. Ningĩ kaunti ĩno yahũthĩrire makĩria ma nuthu ya bajeti yayo ya mahũthĩro o kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho wa thirikari cia kaunti ũrĩa wonanĩtie atĩ mĩcara ĩbatiĩ kũheo gĩcunjĩ kĩa 35% kĩa bajeti ĩyo. Thirikari ĩno ningĩ nĩ yaremirwo kũngania magoti ma makĩria ya ciringi mirioni 200. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri no ĩmũrĩkĩtwo nĩ kũrĩha ciringi mirioni 700 kũrĩ kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC nĩguo ĩkĩre matawa barabara-inĩ cia Othaya gũthiĩ Ciara-inĩ, barabara ya Kimathi gũthiĩ Blue Valley, barabara ya PG Mũrĩithi gũthiĩ Thũngũma na thoko ya Kĩambara, ĩndĩ matawa matirĩ mekĩrwo. Ndaraca ya Kĩrĩmũkũyũ ndĩrĩ yarĩka thengia ya ciringi mirioni 3.7 kũhũthĩka. Mwako wa mũtambo wa gũtheria maĩ wa TTM mwena wa Tetu ũrĩa waheirwo ciringi mirioni 12.5 ndũrĩ warĩka. Nacio ciringi mirioni 16 ikĩhũthĩka kũgũra ndawa ikĩrĩtie mahinda ma kũhũthĩrwo iria irĩ mathibitarĩ-inĩ 31 ma kaunti ya Nyeri. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩrĩ na mathirĩ ma ciringi mirioni 360 ma mwaka ũcio wa 2017-18. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.